Tocokere ngatho cia mwanya muthenya ungi wa kiumia ni gwitikira gutucagura na kunyitanira na ithuĩ thiini wa tabarĩra hũrani ya Kũrĩrĩmbĩ gukinyagira oro kiumia. No muthi ni muthenya wa mwanya tondu Mũmbunge uria urathurirwo Mũmbunge Mũthure wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Kalou thiini wa kaunti ya Nyandarua twinake guku studio tuko tugitereta ciĩgiĩ gĩcigo gĩkĩ gĩa Kalou kĩrĩma kĩrĩ giothe na nginya ũteti wa bũrũri muno makĩria rĩtwerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mugeni ũrĩa ũngĩ twinake ni Mheshimiwa John Kinyua ni senator wa kaunti ya Laikipia turunge ciĩgiĩ ũteti wa gĩcigo gĩkĩ bũrũri wothe handũ warũma na maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩgariũra igũrũ rĩgiĩ ũteti na muno makĩria thutha wa gĩthurano gĩa kũrĩa Kalou. Karibuni sana thĩinĩ wa Kũrĩrĩmbĩ muthenya wa ũmũthĩ. Thank you muno. Mheshimiwa senator ngwĩciria tũkwanjia nawe watinda kũ ũmũthĩ? Ũmũthĩ ndatinda kũrĩa Laikipia. Ndarĩkĩria kanitha-inĩ wa St Andrews IPCA harĩa Ndurukuma na Ikie. Kũu nĩkuo twatinda na twahunjĩrio wega mũno nĩ bishop witũ gwĩtwo Joseph Gathagea. Na andũ a kũu matongoretio nĩ bishop na andũ magwĩtwo Steve mũndũ gwĩtwo Ngũnjiri ũrũgamĩte KMCA kũu tuma nao kũu na manjĩra tondũ ndĩmere ndoka gũkũ manjĩra ndoka gũkũ ngugeithie muno makĩria mbere reke njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũke gũkũ tũterete merĩ kana matatũ. Arafu njoke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Mũriũki wa Mũcoki karibu sana tondũ rĩa mũico ndarĩ gũkũ Kũrĩrĩmbĩ tiyo warĩ kuko nĩ mũndũ ũngĩ no rĩu thengiũ mũno. Njoke njĩre mũndũ gwĩtwo Douglas Kamau ndĩmwĩre congratulations nĩ ũndũ wa gũthurwo kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kalou. Na reke nyambe njuge kũrĩa twatinda rĩ thĩna ũrĩa mũnene wĩ kũrĩa mũciĩ witũ wa Nanyuki nĩ ũhoro ũyũ wa Batuk. Ũhoro wa Batuk nĩ ũrehete kĩenjimũtĩ tondũ andũ arĩa mandĩkĩtwo Mheshimiwa nĩ tũgũka hau ha Batuk nĩ ũhoro nĩ ũrathumbũra kĩongo mũno nĩ kwenda kwambĩrĩria tũgũkũhe mweke tuke harĩ Mũmbunge Mũthure. Mheshimiwa karibu sana watinda kwe. Thank you Mũcoki wa mbere nĩ gũcokeria ngatho nĩ gũtwĩta gũkũ na gũcokeria inoro ndigatiga kũmĩcokeria ngatho to Mũgĩkũyũ harĩa arĩ nĩ ahotaga kũnyitwo nĩ mohoro na akamenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ. Njokerie o andũ a Kalou ndigatiga kũmacokeria ngatho nĩ gĩtĩo kĩrĩa marakĩheire nĩ kũndua Mũmbunge wao. No ũmũthĩ ũguo wakĩũria twatinda kũrĩa Meru nĩ ndĩrajoinire party leader witũ Rigiji na tour ya Mount Kenya mwena ũcio ya tũrarĩ Embu mũthĩ twatinda kũndũ gwĩtagwo Meru tuma kanitha wa Catholic kũrĩa Nkubu ũtongoragio nĩ padri gwĩtagwo Babu. Na kĩrĩa kĩngenirie mũno atĩ ona matakũmenya nĩ tuma niĩ thiĩ thĩinĩ wa itenera rĩao nĩ mauma na gũcokeria Ngai ngatho no ũndũ wa Mũmbunge mwerũ ũracagũrirwo na kĩama kĩa DCP kũrĩa Kalou. Rĩu makenire mũno kuona Mũmbunge ũcio kũu na twakĩhoya na twacokeria Ngai ngatho na makĩndũ mangeithi kũrĩ andũ a Kalou. Manjĩra ndacoka Kalou ngamageithia na ndakĩmera padri ũrĩa ũtongoragia gwitũ Vicar General etagwo Timo. Manjĩra ndathiĩ Kalou ngageithania na nĩguo ngagĩka ndagĩthiĩ coming Sunday. Koguo it was a good day. Andũ a kũu mena resolve nene mũno tondũ nĩ thikagĩrĩirie thikũ icio igĩrĩ nĩ skizĩte ground ngaigua andũ acio ti akenu na thirikari. Andũ arĩkũ? Andũ a Mount Kenya East Embu na Meru na nĩ maugire wa mbere matingiumanwo na Gĩkũyũ maugire ithuĩ tũrĩ ciana cia mũciĩ ũmwe na maũndũ mau maragwetirwo ma gũtuĩka atĩ mũrĩma nĩ kũganio maita merĩ mauga mau nĩ maũndũ matangĩhanĩka na makiuga the reason nĩ makoyaga reason nĩkĩ mũramena thirikari ĩno na nĩ ithuĩ twamĩcagũrire nĩ twamĩheire 47% nĩ magũgĩkĩheanaga itũmi kuma health care gĩthomo nginya nyamũ yarĩ njega ya Uhuru Mũigai wa Kenyatta etagwo Leader Mama mauga nginya thaa ici kuona mũndũ wĩ haha nĩ hinya. Tũgĩthũrima maũndũ macio mothe ũkehĩtithio kiumia twerekeire mũthenya wa kerĩ Jumanne nĩguo gũtanyĩtwo nĩguo ngakorwo ngĩoya Bibilia mathaa ma thaa 8 no rũciũ nĩ ngakĩingĩra mbunge
na uguo ndirauga andu ni ndirakiona makiuga kama une akiuga ni agithuguma mbunge Genesis ya ndeto yo ni yumite haraihu muno tondu nima ni urugite ndeto cio ndi njugite na nima tondu uri muhiano kana literally not inside bunge kioro kia bunge ti bunge ti chambers ni kioro kia bunge na ni kurania ati Ngai no arute mundu kuma thi amutware adaini na ugiririkana ni ndarutaga wira kwa Rigathi wagacagua ni tuingatirwo uru muno bunge yo hinde impeachment yake ria atwikire ni athii Karen tutiarutirwo na njira njega ko it is very symbolic ati mifango ya andu ndengikira mifango ya Ngai nikio turauga uguo ti guthuguma literally ati tondu ki no ndo akonania ati Ngai no arute mundu hari uguo ati heretio karaitwo off Ngai agakunyita guoko akwira hau uraingateirwo ri no gugucokia nigetha conorithie ndauga Ngai ni yambaragia na hiuria nduhu haya wehetirio kana thutha akuhetithio hau niho wira ugukorwo kianjiriria kuria bunge ya bururi itanya ria kuria mbere uri ta mũmbunge wa gicigo kia Kalou rigakorwo riri kuria bunge ya bururi. Well, maiden speech nega express uria muingi wa karurauga wa mbere kindu turenda kurwa nakio ni turonire in the electoral process for the first time kumana ndaikiria kura andu mekirite guo hooded men mekirite guo make kunika maitho magiuka kuhura andu undu itari ndona gunism yoretwo gunism kana gun culture na gucia tuingia haria thiini tukumiaririria muno no the first thing ni ku express displeasure ya dol Kalou to we lost 2 lives ciana igiri citari na mahitia mao no ukira na kuya gibande na uthi kwara raini gwikia kura mareherio mioyo yao tukwaria in depth no I think iyo niyo igari basis tona gishinda ndiraigwa wega turacindire na very big margin no ngoro-ini yakwa ni ndaigua nduritwo muno ati kwi andu matumirwo na aria maramatuma ni atongoria aitu magaikara magacora makauga ni tuona githurano gitirathi wega ni tuthie tu attack andu police station menda guthi guthukia police station inya nigetha githurano gituike gitigutarwo kundu etagwo Simba Mobi AC Senti ona Tinya tumathire munyeki makiremu kurugitwo makara no riu tiga kuhutia kaundu kau direct-ine yaku ri kana speech-ine yaku ya mbere ri uri ta mũmbunge ni makinya mariku gakinyukia hihi kurumbuya wa mbere family iria irakwirirwo na eta njira ya gutigirira uri ta mũmbunge maundu macio ma gunism hihi ni marumbuyanio namo na nigo ndagweta ndauga atiri we need to kurehe thirikari to check to president David ge committee akiuga ni akorwa na gunism ni njanjiria kuria the wa mbere family icio ni tugite kwanza ucio wa imwe ya mundu gwitoga Kinya na njokerie Rigiji ngatho riria maundu mau mekikire niwe woire murigo ucio akiuga kiama gitu nikio giguthika njamba icio igire to cia kwa cikiruta wira uria munene muno guikia kura ciao wiki eno rucio family ya Gakinya tokurari na ciana James ndari na ciana very young man no ru ya Gakinya ni turogire tukumuhingura account rucio kiroko ni turamarathi family bank mutungateri family na representative amwe wakwa ni nie na official senator Methu tuhingure account nigetha tuhote ku raise funds nigetha ciana icio citikana kinye muthenya umwe cikerira ciuge baba witu akuire ki kone to Rigiji ya committed 2 million wikira thini wa account iyo na ni tugukorwo tukiappeal kuri andu a wendi mwega maikiririe account-ini iyo na tuma promise best icio cigutumirwo ciagereire guthomithia ciana kwa uplift family icio both cieri kinyano ya James mami wao na baba wao tugerie tutingihota gucokia ciana icio no kumuonia atiriri no turumbuye kaundu kamwe kana meri nigetha maigue mama tina tigwo ni ciana ciao that is one Kalou constituency kwetwo thutha muno kilomita 50 niyo yakitwo ya rami
kuma riria Kalou yathondekirwo ni tuguka hau hafara mheshimiwa no horo yuthi wa nambe mid speech ni ngugeragia kuga kauga atiri ni tuguka nigetha riu utaririe alright mheshimiwa Kinyua uhoro uyu wa gunism ukoretwo kiariririo na utongoria mona wa mang'ethaniro ugakumithia uhoro ucio minister wa ugitiria kararia uhoro ucio president William Ruto akauga uhoro uyu wa gunism ni ugukorwo uking'ethanirwo naguo niki gitumaga kana kiratuma uhoro uyu wa gukorwo uking'ethanira naguo tondu ni nguririkana ta riu hindi ya minister Michuki kuririkana ni minister kwa muhiano uhoro wigi mungiki no ingihite muno na minister muthenya mwarugamire akiuga giki gikundi na kiri mugaro na watho ni giguthira noguo niguo gwathire niki kirathi na mbere ukiringithania uria maundu marekuo ihinda riri na minister Kipchumba ni araugire gutire ateti matari goons miena eri mwana wa thirikari na nginya mwana wa mung'ethaniro kuigua minister akiuga maundu ta macio ni kuonania ni aremetwo ni wira tondu katiba ya Kenya niuga very clearly ati mundu uri ubataire gukorwo akigitira maisha na indo cia andu ni thirikari na nikio tuthia gwikia kura tukauga tutikuoya hiu tuthie tukegitire tutikugura mishinga twigitire nikio tuthia tugikia kura tukera thirikari we ni twakuhe wigiririkia ucio wa gutugitira na nikio turihaga igoti gitumi gia gukorwo ati gunsi citirathira ri guni ici ni cia thirikari ndukahenio ni mundu niguririkana haha mundu gwitwo haha Nairobi riria maandamano mambiririe ma thayu ma Gen Z mari na kindu gwitwo mai na mundu na federa na matie na uru na mundu tugicoka tukiona nyanake iria ciambiririe kuhura andu anake aya a Gen Z matari na uru thirikari handu he manyiteri yambiririe kuhura andu a Gen Z ikimarathaga una undu wa magegania muno ri raisi akiuga ati mundu woneka especially ya Gen Z makiandamana akarathwo kuguru agatwarwo thibitari agathii gotini ni nguririkana deputy president second deputy president Rigathi Gachagua ndenda kumucokeria ngatho ari deputy president ari office agithie nginya gicwaini akiruta statement akiuga ndagitikira na ndagikorwo hari andu amwe mararuta wira uyu wa kuraga Gen Z koguo ri hatikiri undu ta nganja na gutire mundu wi Kenya otoi nyanake ici na uria turacionire Kalou ona turona nginya CCTV tukionio ni mundu urekire investigative discovery njega muno ikoneka ti nyanake ni thigari imwe iri muhari-ini wa mbere ikihumbira maitho ikahanga ichandu na ngenda gucokia haha woria mundu ugwitwo Kamau mheshimiwa wa kuria all Kalou wamuria ati undu wa mbere ya gwika na akwira wega muno thini agikinya Tuesday order ya mbere maundu maria marekwo ri ni kindu gitwa ABC electoral reforms icikareho tondu kamiti no ya Legal and Justice ri undu ucio ni gwifatiririe wariririe Kriegler report ni ugite atiriri mawatho maya mafatairie kwariririo mwaka umwe before githurano na IBC ni raugire atiriri marenda makorwo report yo discussitwo maundu maria marerwo before 31st of August tondu hindio niro mwaka ukorwo utigaritio mu githurano ohoro agunism ri mundu uria wa mbere uratongoria ri ni minister uyu gwitwo Kipchumba Murkomen gukorwo akiuga atiriri ati nioi thirikari na andu a thirikari mena mikora na aria angi mena mikora wira wake ni uriku ni akorwo anyitite andu acio ti akorwo agitwira yatangathage tondu wira wake ti wa gutangatha ndarauta wira tawe we ti mumemerekia we no utangathe ugi uguo tondu wira waku ni wa kumemerekia ndu no hoti wa kunyita mikoreo koguo ngauga tondu thirikari ni no hoti wa kunyita andu acio ri gukorwo ta kumanyita ri ni amwe aria mararuta wira ucio wa kurehe mikora ni tondu ni meka Kalou tukona borithi urona tari uni tuonagio na tukirora wega mundu atekirite barakoa ri ni muthigari aroneka nginya na fengu ena mushinga ukeyuria tiriri tondu gutire mundu wi Kalou tiga muthigari koragwo na tia gas ri gutire mundu wi Kalou wena mushinga ri niki kiratuma ati twiragwo okai gutuhe ndeto na njira inyanya tukenda kuga Kipchumba Murkomen turenda gukwira ruta wira waku tondu mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni ahurirwo kuria gwitagwo Witima na akiuga andu aria mamuhurie kuria Witima to Witima wiki ni ahurirwo PCA guku Nairobi ni kuronekire mikora wega nekonekaga CCTV haha kianda magithikanitha wa ACK makihura andu mundu gwitwo Sosiri akihurwo kuria
Githumo toguo wiki mundu gwitwo Kang'ata ri arahurwo haha kiria Nyahururu hau ti haiganu mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na ntumucokagiria ngatho tondu ni mwaria mari naugaga maundu matanekika ri githurano gia guku Kalou ri riria thirikari yamenyire ni irate githurano na igakorwo ina less than 7% ri makiambiriria guthondeka uria gukugia na mikore eno na niho ndenda gutairio twanjuri horo wa mikore nigetha gutware mikore hari eri mundu wa IBC ri chairman ethicon ri akiuga ati kurigana urio na ri githurano gia Kalou no gikanjwo no gitirio no gitirio kana gikanjwo ni ugire ro gikanjwo ka gitirio na akiuga ati kwina insecurity muno maundu matari kuo tondu ithu turaku na mundu gwitwo Kamau twari ku na twenta maundu macio kuoneka uguo ri riria gwatuikire Linda Mwananchi ni kugera kuo ri Rigathi wa Gachagua akimariria akimera atiriri ndamutandukira nguo mutigakuhiririe tondu uria mubangirwo ni mukuona na uri matiagiukire magithinya hururu maundu maria meritwo ri na nima makiona tondu ni ndiraiguire mundu ugwitwo Kang'ata muthigari wake ni kurathwarathirwo turagwo na bullet no mundu ugwitwo Kang'ata ni aratwirire ati ni bullet yama ya haringitwo nayo na uri mheshimiwa kiugo guo ri kaugo guo ndina ma tondu ariri andu acio ri gutira mundu no mwe munyite hau ti haiganu kanini kega ararumirwo ni mikora irutite rithathia ni arauga uri ta senator gitariria ri no ego gitariria maundu macio mothe ri egatiba gicunji kia 153 kama hari ga gatatu yugite atiriri Mũmbunge kana senator no summon kana athe mere minister ekinye mbere yao nigetha akorwo agicokia imwe cia ciuria iria ikoretwo ikiurio ni ya bunge na nginya maseneta undu ucio wagite kuhanika niki turitie makiria ya maita mana tugeta mundu gwitwo Kipchumba Murkomen agetwo gukarutwo statement ni mundu gwitwo Seki akoria atiriri ni turenda kumenya mikore no ihurite mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua iri ramuhurire kuria kundu gwitwo Witima etwo ri ndeto icio rauga ri akauga ati gutire muteti utari mikora na gutire ono mwe akinyitite auge mukoro ndanyita ni ndamunyita ni wangania we oneo na ndambirie gukwira o haria mikoro ne yambiriirie kugira hinya ikionekire guku ithaite guku street-ini ina miti ikiugaga no nginya gitire thirikari tukamona mena randirofa cia borithi no munene wa borithi bururi wa Kenya ni mundu gwitwo Kanja na munene wa the backstops ni mundu gwitwo minister na riu mundu wa mwisho ri the president na riu Kipchumba ni kuregarega gwikinya bunge-ini ya niokaga no ndetoiria heanaga ri tondu ti matituite ni maku ti matituite ati ni makuhurana na kindu gigwitwo mikore no nyana keno ici guns tondu niao matindanagia nao ona ria mwishoria marageririe borithi ati iria iratuika ati ni ciagwetetwo ri ni kuma transfer marama transfered handu ha mafute mundu ria wothoraiziite mikore no ikorwo ikinyarira andu a Kenya ni raisi haya tondu the back stops with him andu aya angi othe ri mangiremwo ri raisi niwe wa mwisho niwe commander in chief ura tutikwenda guthubuka na Murkomen tondu timuthurite tuthurite president tumuthurite niki agitire maisha na indo citu riu kuigwa mundu ni arahurwo ri kanini uri ahuritwo ndamuonaga athire nginya ahanyukire githi kuhitha kwa mundu ri warora mundu gwitwo soci uri ahuritwo ri ndarora mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua uri ahurirwo nginya kundu ageragira ngirini ura kiria kiamakirie muno ni mutungatiri wa kanitha wa ACK rinda akigera ngirini na matonyo ma kuhunjia ngeigua ruo ruingi tondu soci ahuru kuri andu makinyira igoti-ini na gwatukie ni mora okire uria mundu okire mundu gwitwo makinyira igoti-ini mundu gwitwo Kipchumba Murkomen ri okire senator gitwira atiriri andu acio ni marorire ni marathire Uganda tondu ni etirwo kurio ni hari makinyira igoti-ini ni morire aria mahuranite ri ni morire magithie Uganda ti othe manyitirwo ndari utire mundu no muri woneka ni andu ao aria mara tondu angiko ni manyitirwo ri niki kiratuma thutha ucio mundu gwitwo Kang'ata ni ahurwo thutha ucio mundu gwitwo Kanini ni ahurwo thutha ucio Mũmbunge wa kiria
wa kuria Murang'a onake twari nake ku nake ni ahurwo niki giki tureka haya njitikirie itwamba tuikirie tucokererie tucokere ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ tukaba tuikirie hanini tuthutha ndũmĩrĩri ici cigana ona cia wonjoria tucokererie tuthii na mbere na ndereti ĩno. What if the world was more accessible than you think? The beaches of Zanzibar, the beauty of Rwanda, the energy of South Africa, the culture of Malaysia, the skyline of Singapore, even the Caribbean shores of Barbados. All destinations Kenyan travelers can experience with visa-free access. No stressful visa processes. Just your passport and your next adventure is waiting for you. Discover visa-free and visa-on-arrival destinations with View Travel. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Wao ndoa hii kitu inanichafua. Ngatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku gwakahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikari aingi a guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twina mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimo o riu 0708 00009. That I wanna like me to fall in love. Riu kinderie njega guthi wira mukurungia ndungimuteithia mawira guku ndi mwega uma hau na ndamugeithia na njira thayo riu tingiumagare mugitinda guku na ndina mawira maingi na ndina cuguri-ini. Tucokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ twina Mheshimiwa Mũmbunge Mũthure wa gĩcukio mbunge kia Kalou thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Niwe mũmbunge ũrĩa mweru mũno gũkorwo akĩhĩtithio mbunge-inĩ ya bũrũri kiumia twerekeire, hamwe na Mheshimiwa Senator wa kaunti ya Laikipia Mheshimiwa John Kinyua. Karibuni sana itĩna rĩrĩ rĩa kerĩ. Thank you. Mheshimiwa Kamau, kũrĩa andũ makoretwo makiuga atĩ kambĩini cia kũrĩa Kalou na ũrĩa gwathire na ũhotani waku atĩ wakuĩtwo mugongo-inĩ wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Senator Methu. Ugiuga atĩ igũrũ rĩa ndeto ĩyo? Thank you. Ndio kana ũngĩetĩkĩra njarie ho wa nguna ndeke mwe. Ndeke mwe nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Mbica ĩrĩa real ya gunism no mwaka ĩcorwo kuya Kenya nĩgetha mamenye nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Wa mbere andũ aya mokire mena makuo mehumbĩte makuo. Acio ti andũ Kalou. Ni police officers. To mũndũ na mũcinga na mũborithi ũngĩ aramuona akamweherera. Wambe ũmenye ũcio ni police officer. Na arĩa marĩ na uniform ndi macokerie ngatho. To aingĩ nĩtwaragia nao. Ni andũ arakaru mũno. Marĩ na wĩra mwega mũtheru na mabuataga watho ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ matũraga andũ aya no mathũkie bũrũri. No aya mokire rĩ thita Kalou thita na nuthu mukaweta Royal Gardens mcemani ũgĩkwo utongoretio ni women rep Kalou makiuga mani kũrathũka kũrĩa ground Faith akĩra atongoria marĩ othe nginya women rep wa Murang'a Kawanjikũ makiuga nĩkĩ tũgwĩka makiuga no tũthiĩ tũgerie ku attack police station ciganona
makiuga tukire na andu mangika uguo reke tutarĩrie ũrĩa gwathire tũtekomaga tondũ rĩu matikĩrĩ haha ningĩ nao matarĩrie mwena wa ũrĩa gwathire nĩũĩkaine ona ira ndĩrathire na ruo mũno gũkora mwene hau anja niĩ no ndĩ mu biashara mwene mũkawa mũthuri mwega mũno anja niĩ ndĩ mu biashara na andũ aya rĩrĩa maroka kuoya mũkawa ndutire na thĩna no ũrĩa tuonire andũ maguni maraikara harĩ wona makari makayamu niĩ ndaturirwo no ngiuga niĩ ndingĩhota kũcindana na thirikari no nĩ amenya andũ arĩa marĩho atongoria marĩho koguo nĩ ũndũ wekĩki ndathita na nuthu kwĩ mũrata wakwa warĩ kũu thĩinĩ kĩhũrĩa kĩnjaru mwĩharĩrie nĩ kwaumwo na andũ acio Faith augire to nĩ augire tũkũmwethera andũ a gũkũ arĩa moĩ gũkũ Kalou wega makamuonia to kwĩ andũ twa makonire we cornered them haya no wagĩtuĩka mũmbunge nĩ ũkorwo na hinya no ũritũ wa ũkinyũkia ikinya igũrũ rĩa andũ ta ũcio na njuge atĩrĩrĩ kamwe atũthiĩte hau hangĩ nĩ ruo mũno mũtongoria ũcagũrĩtwo atĩ no ũbangĩre andũ arĩa mĩaka mĩingĩ makwĩre magakũhe wĩra ũkamabangĩra matihio na mahũrwo na tũgĩte mĩoyo I don't know whether ona conscience ya atongoria acio nĩ karũgama rĩngĩ kuga atĩ ma niĩ nĩ ndaheirwo wĩra nĩ andũ aya toraga o andũ arĩa makũheaga irio andũ arĩa makwandĩkĩte haya tũkĩrie kĩũria kĩo kũrĩtie niĩ ona tũngĩrora kĩama kĩa UDA kĩratũmĩrire bilioni 10 na kĩndũ projects maraita 1.4 billion kwarĩ na minister CS atwĩtaga CS mokire more than 7 CSs 19 PSs kuhita kamundu gaka gacokora gaka getagwo gacokora nĩ kuria koguo kuga nĩ nyitĩtwo nĩ rigathĩ na nĩ wega tuga nĩ wega nĩ ma twĩna rigathĩ nĩ we party leader witũ na ũrĩa werwo nĩ Senator Kinyua ndokire na ground Senator Methu no warĩ in charge wa campaign itũ na tugo nginya kwĩ mwanake auga atĩrĩrĩ akwa mũrauga kama uga kiume njegeke-inĩ ya Mũthure mutikire nginya mundu ucio akiume thikati-inĩ ya Faith tonake Faith no atongoragia mwena ũrĩa ũngĩ akiume rungu rwa thikati ya Faith tũthiĩ kwa mwerekero ũcio mũcima nĩguo tinie ndaugire nĩguo kuoti ndakuoti mũthuri wĩtagwo Gathure nĩwe augire ũguo no njuge atĩrĩrĩ wa mbere 2022 tugĩcirana kĩaraho ndaheirwo kura 19,000 na 7 na nĩwe warĩ wa kerĩ ndarĩ namba 2 niĩ ngoretwo ngĩkarania na andũ a Kalou ndĩ na kĩndũ kaitarĩ ndarĩ MCA wa mbere njagũrĩtwo na kĩama kĩa DP ndiacarirwo na TNA ndĩ TNA wave ndacarirwo na kĩama kĩa DP na ngĩrutĩra andũ ao Kalou wĩra na nĩkĩo niĩ ndaugĩte kaba ihinda rĩa Ngai rĩrĩ ihinda rĩa Ngai na arenda kwĩonania we mwenyewe onie nginya tugondeuga Ngai renda kuonia nginya thirikari ĩno it's rejected thirikari ĩno ya Ruto it has been rejected tona 35 versus 5 cia kĩama kĩa UDA mekĩte maũndũ mau atĩ mũndũ arokĩraga rũcinĩ wokĩra rũcinĩ no thirikari ũrakora ngari ĩ hau ĩgwetereire ũgoka ũkaingĩra ũgatwarwo Acacia kuma rũcinĩ ũkamba ũkanyua breakfast mũkarĩa lunch hwaĩ-inĩ no ũndũ wa gũtindio ũguo ũkaheo 2,000 ũgacoka ũkaheo mĩrĩngĩti ũkaheo mattress cia thirikari nĩ waheo mũcere nĩ waheo mboco nĩ waheo tũtarũ nĩ wakuona mũgithi nĩ mwaheo taito iratũ nĩ waheo irarĩ campaign itarĩ ndona toni ndarĩ Mbere North ona Mbere North gũtie thirikari ndĩtirĩ ta icio na rĩu thirikari ĩno ĩrarehe maũndũ maya mothe na nĩ thirikari ĩkoretwo ũkĩhũra rĩ ũgatigĩrĩra atĩ kana ũgeka atĩa gũtigĩrĩra mĩbango yothe wa na mbere nĩ yakinyĩra andũ a Kalou angĩkorwo thirikari ĩno ũrahũra nĩyo ĩngĩrehe mĩbango ĩno yothe wa na mbere wa mbere tuge ndĩreka maũndũ maya no ndũ wa kwenda gũteithia mũikari wa Kalou nĩ kũgũra nĩ hongo iraheaga mũikari nĩgetha mũhe kura no akonira taru bara ĩyo ya ithagani twakiugaga na tukaira andũ mumenye ĩno barabara gũtirĩ ũndũ ũgĩkwo thaa ici macini citirĩ ho twereirwo rami hau ĩtagwo barabara ya gũthiĩ ithagani Ngorika na mwena ũrĩa ũngĩ VI gũkũ kilomita 30 macini ta icio nĩ igacoka ũgwĩka atĩ icoke macini ta icio tugĩte atĩrĩ wa mbere citiarĩ budget-inĩ na ndonire nginya mpithani wakwa akiuga nĩ agũka supervise citiarĩ budget-inĩ no nĩ ũĩ thirikari kĩndũ nĩgetha kĩrutwo no mwaka gĩkĩrwo budget nĩ ĩrathomirwo mweri wa 6 niĩ ndĩrĩa andũ aitũ twĩyũmĩrĩrie kĩrĩa gĩkĩao kĩa CDF tũkũmahe ũrĩa kwagĩrĩire gĩthomo maũndũ mau no maũndũ ma project ici nene tũreragĩrwo na kanua ciarĩ cia kanua thirikari ĩno ĩngĩtigĩtio mwaka ũcio ũmwe project ĩyo ya arami
twari na ligi ndamura tokira 2022 koguo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe andũ a Kalou gũtigũkorwo na ũthii wa nambere wa mĩbango mĩnene barabara project icio ciĩhore ciakera no mwaka ciĩko twaciheanagwo every year na tuga barabara tayo ya rami nĩguo tũroragia atĩrĩrĩ tũramoragia andũ a Kalou tukamba mũtongoria wa mũndũ ũcio agũrĩtwo Ndaragwa mwecimu wa Ndaragwa ethĩinĩ wa thirikari no rami cia gwake nĩ ciakwamire gũtirĩ kĩndũ kĩreko ta barabara ya Kaka gũthiĩ Shamata nĩ yakwamire tugo twamera atĩ nĩkĩ gĩkĩ nĩ mujizo ũrĩkũ ũgũkarĩ president oke arute wĩra Kalou na nĩ arũgamĩtie project ciothe cia kwenya mũndũ ũraina thirikari ciake nĩ ndũgamu na tũtiĩ gũgathiĩ atĩa hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire mũheshimiwa rĩ thirikari ya President William Ruto ĩngĩkaiyũkia wathani rĩngĩ ũgeka atĩa nĩgetha ũtigĩrĩre Kalou mũingĩ wa Kalou nĩ wagĩa na ũthii wa nambere tondũ gũkoretwo gũkĩoneka ta mũndũ ũrĩa ũregiritania na thirikari tarĩ we ũkinyagĩrwo nĩ mĩbango ya ũthii wa nambere wa mbere ndakwĩra atĩrĩrĩ wa mbere andũ acio me thirikari nĩ gũtirĩ kĩndũ mateithĩka Faith nĩwe women rep wa Nyandarua gũtirĩ ũndũ kĩateithĩka no wakerĩ ngwĩre to itho polls nĩ scientific ndonire to polls tũrekĩrĩtwo atĩ William Ruto ena 24% ũrĩa Kalou yaria na ũcio nĩ mũrima wothe ona icio kura 5,000 ingirari Ruto ballot ona ndangĩrakinyirie mũ kana igĩrĩ ona cingĩrakinya 10 tare ingĩ nĩ cia macibu marĩa arahete wĩra it was an indication 86% ya andũ maugire turenda Kamau na kĩama kĩa DCP na tutirenda Ruto na mũndũ ũyũ wake ũguo no gũgathiĩ na ũngĩaga kura cia mũrima ciothe ona cingiume ũguo 96% ndagakinyia kwanza kĩrĩa ya watho ĩno ya katiba 50+1 ndagakorwo nayo koguo wa mbere ũnjĩtĩkie ta mũnabii no ndikĩrĩ mũnabii Ruto 2027 ya mũciĩ mũiki akũrwo no agatu itua rĩa mũthia mũciĩ wa Kinyua harĩ ũteti ũkoretwo ũkĩgarirwo kana tũkĩrora ũrĩa ũteti ũkoretwo ũkĩgarirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ harĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhĩngĩca mũingĩ ũhoro wĩgiĩ ciama cia ũteti iria ikoragwo ikĩyumĩria rĩrĩa twakuhĩrĩria gĩthurano na ciama ici ikoragwo igĩtindĩkĩrĩria mũingĩ ũgathura thuti nĩ kuuga kuma harĩa gĩturwa kĩa MCA kwambata nginya gĩturwa gĩa president o mũteti kana atongoria ciama ici makorwo magĩtindĩkĩrĩria mũingĩ ũthure thuti ũndũ ũcio ũkoragwo ũkĩrehe kĩũria kĩa rĩrĩ mũingĩ wagĩrĩire kũrora kĩama kana maũndũ mothii wa nambere kana ũruti wĩra wa mũtongoria ũrĩa ũretha gĩturwa kĩna ũndũ wa mbere reke ngũcokerie cia kiuga njũria cia kĩama ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũmbunge ũrĩa ũrutĩte wĩra mũno rĩ etagwo Babu Owino asapotaga Ruto mũno na wa thirikari mũmbunge ũgwĩtwo Ngogoyo rĩ ndasapotaga ndũĩ ũrakiuga atĩ rĩu mũndũ asapota nĩguo akũruta wĩra mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino asapota thirikari mũno na nĩ arutĩte wĩra mũno mũndũ ũgwĩtwo Ngogoyo nĩ arutĩte wĩra mũno na asapota thirikari Kagucia arutĩte wĩra mũno na nĩ asapota thirikari mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ wa Mũhĩa ona gwake cukuru irehagio ciringi 500 if I can remember right ndirarikana wega no asapotaga thirikari uhoro wa kuga gusupport thirikari ri gutire kindu ta kiu ithui ni igoti turihaga na mundu ariha igoti ri niwe urutaga wira tiga kwirwa ati wa support thirikari tari Mũthure turaria haha ri minister wa energy ri etagwo Opio Wandai ndaikĩire Ruto kura mundu ũgwĩtwo minister wa BRA etagwo Badi ndaikĩire Ruto kura ithui nĩ ithui twamũheire kura tukimuhe makiria ya kura milioni 3.5 nĩ twamũheire kura maundu maria turona ri kurumwo kunyararwo kwagirwo gitoni kindu racokeria andu akara ngatho to ni maratuhumbire riri mbere ya ithui kurumwo na kunyararwo to hau ona nie kiria ndiraigua Duare ne ratumire hiti no na mundu muruti Duare andu ara matongoririe andu aitu aya kunyaniria ruriri aya bade ya kuda gutume nio mambiriirie na nikio marokite nginya Kalou kwita uyu maramwita chokora no Ngai nake ti muri anguru nikio kura ciikio ri turamathuirurukire maita mugwanja ta ruthingo rwa Jericho maramenya Ngai muoyo tondu mera kura 5,000 ri twena kura 35 ungi multiply ni maita mugwanja it was symbolic ni uria tukamathiuruka 2027
uhoro wa kiama tutokete hau hakiama no agweta kiugo gukunyanira mukunyaniri ni mundu oro wothe uri gicugini giki gia kirima utaroe mwanekera wa mona mung'ethaniro na leto mukunyaniri ni kino mundu akiri na wiathi wa kunyita mbaru muno uri kwenda gukunyanira ri andu mekaga atiriri kwina mwerekera kuria andu agwaku magutumite kuria tari umuthiri andu ala Laikipia ri andu ala Laikipia majiraga atiriri wathie na nikugutariria muno woka wathie mbunge ithu twari horo wa security tugia na NPR ingikinya guku mbunge na ona no gucokeria tondu ungithikiriria miario yario muthiri ni mundu ugwitwo Junet ni auga ati mbeca ni ciaheanagwo rigathiwa gacagua kieherio mbeca iheanagwo niki tugaga mundu ugwitwo Judas ni akunyanire Jesu tondu ni mbeca ciarutirwo nikio kwera gutwikaga Judas ni akunyanire Jesu to tikihoto kiarumirirwo kuruta rigathiwa gacagua ri tikihoto kiarumirirwo Junet ni atwira wega muno mbeca ni ciathiururukaga andu ni maheagwo mbeca tondu iko ni kihoto ri kihoto kiunaga ta mugete hati ari kihoto ni mbeca ciaheanagwo na ni maugite na ni waigwa ginya muthe makiuga na ni twerwa atiriri no aheanaga mbeca icio thiini wa Senate koguo mukunyaniri either gutira makania ni hari hatakuhuthika kihoto mbeca ihuthike nigetha kihoto hage guko kihoto kiage kurumirirwo mbeca ihuthike hinya nigetha undu ucio wikike ucio ni mukunyaniri na nikio ndauga uguo niki tondu mundu uyu gwitwo Duale ri gutwita hitiri ti kaundu kageni ni marambite guturu ona kuria Mũmbatha no ndaiguire mundu gwitwo Salai wa UDA na andu makiruga makiruta press conference makiuga angia kuingatwo thutha wa thikũ 3 ni tugukorwo ati ntukuri saini nie ndionire undu wekikire marikia kuga uguo koguo ri uyu uratwita hiti agatunyarara agatumena na we mwene ri giti giki kia minister wogima wa mwiri ri agite katase ya kura citu iria twaikirie makiria milioni 3 iria twaikirie nigetha tuthondeke thirikari no ya UD makiria milioni 3 makiria makiria okay, milioni 3 iria twaikirie twita Mount Kenya region twaikia ri hau niho twathondekire thirikari ino twathondeka thirikari ino hau niho ahotire kuingira akorwo ari Mũthure tondu athuritwo kuria kwa Garissa ri athuritwo na kura 7,000 uhoro wa mane atiriri ungethi gwitu Laikipia ri mundu gwitwa Acuka ri athuragwo na makiria kura icio MCA athuragwo na kura makiria icio koguo ri agiuka guturuma ri tukona ti uraturuma ni gutuma tumitwo tondu onore nambite guturuma mundu uyu gwitwo Moses no akiruma mwana kioyo kumunyarara mundu gwitwo Sarai no aturumire badi onake no njigua akiaria miario yo no tukamenya atiriri tio makoro makiuga aya ni gutumwo Duale ugire ndegucunga muhera nginya riria NCAC igakorwo igithurima mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua mucimo Rigathi Gachagua kuri miario aritie ya kunyururithia kana kunyararithia bururi ndari aria miario ya kunyararithia kana undu wothe ungi ndurire ingiigua maundu macio auga na ngikoni hariri akoretwo agitani na gukirikana kana muna wa thirikari ukoretwo kiuga ati ni akoretwo kihunjia ukabira na ku riu urenda tondu ndu ukabira maugaga ni Rigathi ndagacokaniririe kirima riria Rigathi augaga mundu ni uyu ri aragia githungu ndetago mukabira akiuga mundu ni uyu ri nigetha tuikie kura ri hindio twariaga muno makiria tugiikia kura icio no riri arauga ni aracokaniriria andu ri no ngithoma kirikano kiuga atiriri ngamenya muri akwa riria mugakorwo mwi kindu kimwe ki na mwendaine niguo Rigathi areka aratunyitithanie tukorwo twi kindu kimwe ki na twendaine na hindi yo tunyiteine ta thimiti nikio muthi matinda kuria mwena marari Embu mathie Meru nigetha tuthie kuo andu uguo kuratika ati andu ati kwina na guku na guku uti kindu ta kiu macio ni meciria na maro meciria ma na ni ndamenya ni meciria ma utono gwatwikite ati Ruto ni ugite ati guku Kiambu yeherio itigotiga kirima na kirima ti kirima ni mitugo ya andu aitu to twikindu kimwe wambiriria kuma Laikipia uthia andu mari Meru uthia andu mari Embu uthia andu mari Tharaka uke handu ha gwitwo Nyeri uthie Kirinyaga uke Muranga uke Kiambu ithuothe
twĩ kĩndũ kĩmwe na mũtongoria witũ nĩ Rigathi wa Gachagua kĩama gitũ nĩ DCP mũtongoria nĩ ũmwe kĩrĩma nĩ kĩmwe na kĩama nĩ kĩmwe. Haya na mũndũ ũrakararia DCP kana ũraregana na DCP gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩ ũcio nĩ mũkunyanĩri? Aca aca mũndũ ũgwĩtwo Justin Mũthure eke makĩrĩku DCP nĩ ũraigua mũkunyanĩri. Mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ mheshimiwa Wangarĩ Martha wa Karua rĩ eke makĩrĩku. So icio nĩ ndeto na mũndũ akunya nĩ meyũĩ nĩ takagogo mena arama nĩ meyũĩ koguo tiku gũtirĩ mũndũ ũragwe nĩ mũndũ nĩ eyũĩ aiko nĩ gĩthweri gĩakwĩra atĩrĩrĩ wanajulikana kwa mienendo yao na huruka zao. Koguo rĩ mũkunyanĩri nĩ eyũĩ nĩ mũndũ woete mbeca nĩgetha aune kĩhoto arute wĩra ũrĩa gũtagĩrĩire na nĩ twatarĩrio no nĩ Junet na ndari harĩa andũ maraugaga rĩ Junet nĩ ugire wega. Koguo ngicoka na thutha njuge nĩ gũkwĩrĩte mũno na njĩtĩkĩra njarie hau itanariganĩrwo ũhoro wa kũrĩa ũhoro wa Batuk tondũ nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno kũrĩa gwitũ Laikipia na nĩ ũhoro ũrathumbũra mũno. Kamĩtĩ ĩno ya Defense and Foreign Affairs rĩ ĩtongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Koech rĩ arauga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa jeshi cia Batuk rĩ atĩ mahĩtia manene marĩa mekuo rĩ atĩ ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa environment degradation atĩ thigari icio nĩ irathiĩ igathũkia mazingira maitũ. Ũhoro wa kerĩ kwĩna ũhoro wa kũragana nĩ moraganĩte na ũhoro wa gatatũ nĩ makosete kĩndũ nĩ manyitaga airĩtu aitũ kĩa hinya. Maũndũ macio mothe no tuge nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthuthurio na ngĩetĩkania na ũndũ ũmwe waguo tondũ hena mũirĩtu wĩtagwo Agnes Wanjirũ nĩ gwatuĩkire nĩ oragirwo nĩ thigari icio. No rĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩkire ũguo rĩ ti thigari ciothe nĩ mũthigari ũmwe tondũ ona ta rĩu rĩ kũngĩũka kikosi rĩ mũthigari arathe rĩ nĩ mũthigari ũmwe na ngauga nĩ ũru mũno gũtibatĩrĩ mũndũ woragwo anyitwo mĩgwate kana kũgĩa na kana ona arĩpwo. We are not going to support that. Watho no nginya ũrũmĩrĩrwo no na ũkĩrũmagĩrĩrwo rĩ makĩria ya andũ 4,000 rĩ mũciĩ wa Nanyuki rĩ madipendaga na Batuk. Hena training iroka gwĩkwo September. Thirikari ĩgĩũka gũtwĩra atĩ hena andũ nĩ maroragwo rĩ na ndirege nĩ ũru andũ kũragwo. Thirikari ĩno rĩ rĩrĩa andũ marandamanaga Nanyuki rĩ kũroragirwo andũ makĩria ya 5 kũu Nanyuki gũtirĩ mũndũ mũnyite. Mũkiuko kĩragwo ũguo rĩ mũirĩtu witũ ũgwĩtwo Julia Njoki rĩ arĩ mũnyite arĩ prison rĩ we mwene akĩũragĩrwo prison ya Nanyuki nĩ mwarĩ wa Chifu ũgwĩtwo Kariuki akĩũragĩrwo Nanyuki. Thaici tũraria nawe rĩ angĩkorwo nĩ watho ũrarũmĩrĩrwo rĩ tondũ urauga Batuk ndĩrarũmĩra watho rĩ bũrũri thirikari yo nyene rĩ makĩrwo nĩ igoti rĩa Kenya Ebola quarantine ndĩgakwo. Na mũndũ ũgĩtwo Ndwale agĩtwo na akiuga ndĩrakwo. Tũracokire kwĩrwo kwĩna andũ mararehirwo kũu. Ũndũ wa mbere immigration rĩ nĩ makomete wĩra-inĩ wao. Andũ acio marakinyirie atĩa gũka gũkũ visa ciao ira hĩtũkĩtio atĩa passport ciao. Ndĩrauga atĩrĩrĩ mũcoki njĩtĩkĩria tondũ nĩ ũndũ wĩna ruo mũno no radura mũno. Ndĩrenda gũcokio harĩa tũkũgwetete harĩrĩ mwena hinya ta Senate na nginya bunge ina hinya ũcio na mheshimiwa nĩ mũgũkorwo na hinya ũcio wona wehĩtirio no mũcamoni ta rĩu minister wa mĩhaka Soipan Tuya na ndirege igoti rĩo rĩene rĩ tondũ ona watho ũngĩthondeka igoti no mũcamoni rĩ kũndũ Senate rĩ no yuge ũguo igoti rĩo rĩene nĩ rĩretire Ndwale na rĩramwĩra arũgamie rĩu tiga Senate tondũ ũrĩa tũngĩcamoni rĩ ithuĩ twĩtagwo quasi judicial no igoti rĩ nĩ final rĩkũruta watho na implementwo nĩ executive tondũ nĩyo ina thigari mathi mamunyite mũndũ na mamũrehe. Ithuĩ nĩ tũtuagĩra mũndũ fine ya ciringi 500,000 akauga nĩ akũruta kada akũruta
no tutire na mbere kwari no igoti ni ramwitite angikorwo quarantine iyo ni ratwikite ndiguthodeka quarantine ni ratwikite ndirakwo ri na ni rakirwo ri hau watho ri ndurarumirirwo no haha ri tondu ni andu aitu marenda kuhinyiririo na ni wega twarie andu aitu makihinyiririo ananyukie tondu thigari ici ri kire irorie marauga atiriri mareko moke meke training mathie either migunda ya andu kiumbe kana mathie kuria gwitagwo clan land for the clan migunda iyo na andu matire na thina andu a migunda thirikari niyo iragiria ikiugaga atiriri ati kwina maundu ati British government itekite batuk na ni ndaigua mheshimiwa Rigathi wa Gachagua neuga wega ni ihakire rendwo na tondu ni maregete kuruta ihakire nikio kuratuika training ino ndigwikwo no tukenda kuuga uthirikari ithui tutingi support andu aitu maimo mawira tutingitikira thirikari ukitwirinde ka housing hau ati ni mawira raturehere mawira ma housing ri ni mawira 300 wira uria urehetwo ni batukri ni makiria mawira 4,000 aya arafu hau tukiwa ni mawira 4,000 itumire turaheo mundu gwitwo Muriuki witu ri turerwa atiriri ati andu aya ri mahambe maguragire andu aguku angiko ni mboga makagura aguku matige kugura Nairobi mahangi githiri ithe twambe to deal no horo makoro marikuo uhoro wa kani makugura Nairobi ka makugura andu aitu ri mambe makoro marikuo nekio ndira mini yes twambe tuikirie tumenyithie mwirori maria tukumahariria wona cihanda thaa 3 no maundu macio mothe uragweta mheshimiwa uririkane tariu duale nigera kinya igoti-ini hari ikundi ciathire igoti-ini magitetio horo wigie quarantine ni ukuririkana mibango itiganite ya thirikari nginya horo wigie housing ni gwathitwo igoti-ini na igoti rigituithania horo ucio maundu maya atongoria makoragwo makeriria iguru ria muri magaguthi igoti-ini ni igoti rirute injunction ya kurugamia uhoro ucio kana ya kurugamia undu kana thirikari itaririe kire kirathi na mbere tondu ni wauga ni gwathitwo igoti-ini na watariria wega angiko ni gwathitwo igoti-ini na thirikari ndingirumirwo ri igoti rirauga ri na ni igoti riu ri irakurumira niki ona ngiko ni Kinyua thire kana ni mundu ugwitwo Kamau haha kana ni mundu ugwitwo othe uri othire agiko ndingirumira kihoto kiu ri nikiri kwingirumirira ketoikirie thengi muno asante sana toba toikirie nigetha tukumenyithie maria turathi na mbere na gukuhararia maria megukinyira ona cihanda thaa 3 thiini wa mohoro ma Kĩrĩrĩmbĩ no ndugathenge mitambo-ini turacokeria kahinda gatari haraya. Protisi turaheana mwaka umwe kuriha na deposit no ciringi 50,000. Bwana ndoga wira witu muneto igwe ni gugwethera migundere ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda arimo neighbor hitima mai cukuru o hamwe na makanitha. Madam Jane kureho kwa na mugunda ni o muthenya na ni free ewe ke mwana loti cito cikoragwo na rene title deed wagura mugunda atugakunegereria title deed eni no. Dimone 0798 kana 0724 999955. Maria tukuharireirie Kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. President Uhuru Kenyatta, my brother, you made a mistake of allowing this character to come and cheat us here for 9 years. Ukamwachia nafasi akadanganya sisi yote mpaka mimi na hao maaskofu. Gachagua kuga ndegũtĩkĩra President Ruto Jeremiri kĩrĩma-inĩ rĩngĩ. I want to assure you as the people of Kenya that we will have peaceful elections next year. Na mimi nataka niwaeleze, si ndio? Mimi sijaanza campaign. Wacha niwapatie hawa jamaa waendelee kidogo kidogo. Hawa nitawasambaratisha asubuhi na mapema. Hawa wanijui bwana. Sijui kama tunaelewana. President kwiranda githurano kinene kiria giukite gigakorwo kiri gia thayu.
And I want to tell NCIC, the day you are going to summon Rigathi Gachagua is the day you are going to summon Aden Duale. And I am not apologetic about it. Hata mkitaka mnitukane kwa social media. Nituwe maruru marauma all Kalou na niaguthie na mbere guturwo na tutigutigitheria. Duale kubanirwo ni mĩario yake ya ũndũrĩrĩ nowe araiga ndarahoya ũrekeri. Na tũrĩ na gĩikaro na mũhunjia mbeũ njĩthĩ ngumo yake ĩtambĩte nenda-inĩ na wendi wa mabuku. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩro iria wanatũkĩria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka turirikanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwĩgĩra nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *811*273#. What is the benefit ya ukorwo mukirima mwita cooperative? Bogo itithia hamwe ni kwenda ni security. Ona hĩndĩ atĩ hamwe security itũ nĩ mũgambo nĩ ũkoragwo wĩ mũnene. We nawe mũrugi nĩkĩ kĩragũthekia? Thiĩ nĩguo gĩake meharĩrĩria. Niĩ na Bill nĩ tũrathiĩ beach. Ĩyo taita no nginya ndĩme. Come on, baby, let's go, pushkin. Red body like black tear, baby, beat me up, we're gonna boogie. Rossi, get down, turn around, go down, let's get a boogie. Yeah. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitania na ithuĩ na twacokereria hamwe na andũ a farmers kũrĩa mwena wa Endarasha gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri matuma mĩtambo-inĩ ya Inooro TV mũno makĩria rĩrĩa tũrarĩmbũra gũkũ studio. Karibuni tena na rĩrĩ nĩ roitĩna rĩa mũthia. Mheshimiwa Kamau no igũrũ rĩa Mheshimiwa Senator uga haha igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩkoretwo ĩkĩario igũrũ rĩgiĩ ambunge gũkorwo makĩnengerwo kanyamũ wacokereria na wehĩtithio rĩ kũgĩa na ndereti arathiĩ na mbere kana ũndũ ũrathiĩ na mbere wĩruo rĩu rĩ wenyita kanyamũ gaka ĩ tũrenda kuoya mwerekero ũyũ ũgeka atĩa? Thank you. Niĩ ndĩ victim ya mbunge kũheo kanyamũ gabutwo wĩra. Maheirwo wĩra, maheirwo mbeca, mabute rigiji. Rigiji ya impeachwo, ĩna yo tũgĩbutwo wĩra, tũgĩkĩo tũgĩcoka nĩ deputy president ũrĩa wĩho. Koguo niĩ no mwaka ndũgame na mũgambo wa ũrĩa ũndũ arĩte mbunge. Wanji kwa njĩra vote mwena ũyũ thĩinĩ wa kaũndũ ũguo nĩguo ndĩrĩbuataga. Tondũ twĩkĩ nginya public participation hĩndĩ ya impeachment ya rigiji. Tũgĩthiĩ nginya matũũra-inĩ andũ muga mũtikagerie. No ambunge ana Nyandarua andũ mavotete 99 kura ĩmwe no yaugire atĩ impeachwo kwĩna kuranga ciarĩ cikire over 30,000 votes. No matiathikĩrĩirie mũgambo wa mũingĩ. Koguo niĩ na kĩu nĩ Ngai ũraheire gĩtĩ gĩkĩ na wendi mũingĩ kuma kũrĩ wa andũ a Kalou. Gũtirĩ hĩndĩ ngathi njoe mbeca nduĩke atĩ nĩ ngũgarũrũka andũ aitũ. Na ngwĩre harĩ ũguo tondũ nĩ urie ũhoro wa maendeleo. Kwĩ mũndũ tũtũraga kũrĩa Nyandarua akauga atĩ ĩkamagwere njoku tũtingiuma thirikari-inĩ. Metho aramoragia atĩrĩrĩ mĩaka ĩna rĩ tũtionete maendeleo Nyandarua rĩ kĩmwe ikirie gategwa kũrĩa thĩinĩ kana gĩtuĩke mũrathiĩ gũgĩkama gũtirĩ kĩndũ ĩraruta. Maendeleo ĩno thirikari-inĩ tũimĩte na nĩ atũmenire na andũ a mũrima nĩ moĩ na nĩkĩo maraumirire na wĩingĩ ũcio Kalou makĩmenyaga nĩ thirikari marang'ethanĩra nayo na nĩo ĩna maendeleo no tondũ mationete kĩndũ nĩkĩo mamĩkĩte akorwo nĩ monete maũndũ ma thirikari mangĩamaheire candidate ũcio wao
wa thirikari kura iria nyingi iyo ya duale ri ha othi wana mbere ori kiti mweshima tono wakiuga ndigikamagwo ri njoku ri andu ni makorotwo magiteta kwa muhiano horo wigi classification ya farafara thini wa county ya Nyandarua kuria andu makorotwo makigio ni demu ciena hipo ona gutuka thirikari ni rega guka kugeria gucithamia maundu maya ri niki ugwika nigetha tondu muingi wa gicigo hiki gia Kalou ndurenda kumenya wathi kuria bunge uri na kiama kiriko kana marenda kurutira wira thank you na no ihuri uguo classification ta ya fara ndurabata gukorwo thirikari-ini wewe Mũmbunge nayo ni kindu ndiraga nginya aikari akure all Kalou fara classified thini all Kalou ni fara director inya Kalou constituency na fara nyingi ni fara cia rural cia gukorwo cia classified ucio ni undu njoete classification no mwaka ndetere fara iria cikinyetie ikero cia gutuika classified tene ciekiro into bitumen standard ndacitetera no ndirameraga very well kamera no mutige ndatetera cituike classified ino thirikari mwaka ucio umwe nduka expect gukorwo kiona ramio gikiro no ni twathi kinya ringi rimwe ni ciatuika classified ko wira no mwaka turute na uguo no wero ni ginya ni senator haho abugera koza matumira mbeca iria maheto milioni ici magana meri tuheto 203 million CDF all Kalou ni ciatumirwo wega mbeca cia kera ni ciatumirwo wega milioni 24 cia farafara mbeca cia gwikira rectification mathitima micii kire thitima ni twatumira wega ni ciafuatu gutumirwo wega na representation thini wa bunge ni maigua mugambo ni amira riu ni mutikuigua mundu wa yesa ati o undu mero yesa ati president auga yesa ni makuigwa mundu ra challenge ginya policies cia ciaraho ni thirikari Wanjiku nigetha one Mũmbunge matumire arie on their behalf ko ugo ni undu magukorwo maki expect kuma kuri Kamau ndaingira bunge yo ati ni marigwo ona gukunja ni ndathi tuka challenge policies cia cira introduce ni thirikari county ya Nyandarua irena ndiri demo makiria magana matatu na ni undu wa kumakania ati ginya guku mwana wa all Kalou kuri andu makoragwo makiaga mai na county ni kuhiriirie kirima niki ugwika nigetha andu makorwo makiamukira mai na itwaririe horo uhirira kware na direct guku itwaririe na solution no imwe boreholes ni short term ni ciguteithia in the short term no ono ngithiro plan ireta the plan ino ya ingiririe thirikari ino 2022 priority number 2 ya Nyandarua yari mega dam kuria bade atuna mai maingi tuheaga na ikuru mai tukahe Nairobi mai no ithui ugo auga kwina mici tari mai mega dam yari undu wa watindikitwo ati project ire gako number 2 priority after infrastructure ya fara yari dam mega dam igethe he constituency ya Ndaragwa na all Kalou na Njororoko mai so iyo ni kindu tugukorwo tugipush right now no thirikari ino wega tukaragia ma na gutiri kindu kiega ta kwiraga andu aria magwikiria ma merage magakwenda ni undu wa ma kwa ihinda ria mwaka umwe kiria muingi wa all Kalou guteithika nakio ni maundu maria mahingagwo na kigina kia NGCDF no maya mangi makuma kuri thirikari nene macio meterere mwaka mugima uguo niguo ndakwira na niguo kuhana to projects icio mara introduce akoni marekirite taru university yo haria captain drathire through budget magikenera ati tondu twereirwo billion 1.4 billion dinona president okira hau uguo tugithika mheshimiwa agitwira ati ni atuhe 1.4 billion drathire through the budget ndireho no thire tete maika supplementary juge president ni ugire ni akaheana na to ni arenda kura cia all Kalou ri negathi juge president ni arenda all Kalou 1.4 billion cia waka university iyo ni to party representation riu akoni akayabatara kura icio cia all Kalou ri ni agacokia mbeca icio cigikirwo na supplementary nigetha wira ucio wanjie fara yo ya idagani to ni ugire ni kwanjia ri ingituka gukwama ni ndire negenaga ngauga munene no ugire ino farafara ni gwakwo ni gakwo ikinyite ngurika tugithi mweri wa tandatu wa next year thaicio na diumite ona kilomita imwe akoni enda kura cia andu aya ri tugikire fara ko akoni agabatara kura cia andu all Kalou ri no mwaka rute wira na ndire thini wa kiama giake no tondu nake ni arabatara kura icio ri ni agathi kuitimiza maundu maria ereire tikarwa gake tithu turamwira ekire ni wa uthiite akira andu all Kalou na andu a Nyandarua ni ngumwikira ABCD na tugakorwo tukimuria ciuria na rucio ni wo wira wa Mũmbunge kuthi kumwe atire thirikari ni watwireire ABCD ukinyitia na ti urwa no werirwo ni metho
tutirakwagira gitio no turakuria atiriri kwi maundu utwiriire guku ugoka gatwirira nikio tahingia na ndarikana akiro ni ole sapit akiro atiriri president ru woete wira ri ambia kuhingia ciiraniro ira weranire nigetha ugakona kindu gya kuonania 2027 tiga kuongerera ciiraniro ingi njeru nierirwo ni mutungatiri na akirakara muno riu tha ici hau eranire indo nyingi muno na gutiri kindu kihingitio riu 2027 ri iyo niyo rari bara yake ya mbere ruako ena hinya mwaka ucio mwere okia hingie maundu mau areranire ri no wega no tuguteithika ta andu all Kalou Mheshimiwa wa Kinyua Mheshimiwa wa Beru ni uga we ndathuritwo na kiama kiria gia thirikari kana na kiama kia UDA wathuritwo na kiama kia UDA na watho uri urugamirire ciama ciothe tigukira ni ugite atiriri muteti wa kiama kimwe ndagarire kunyitanira na kiama kingi na ngiko guo agiriro ukorwo kieheria wagirite kweheria kana wagite kweheria kiama-ini kia UDA niki giko kiuga ciro ciragwo na ungi githurano giki ugikutuka 2022 ri mundu ugwitwo president ri no atutongoririe kiama kia UDA na daumire kiama kia Jubilee koguo ri tondu niwe watuonirie na niguo guthiaga na bata wa kiama ri ni gukorwo we ni uretikania na maundu maria mari kiama-ini kiu kiama kia UDA kiria giatumite ngoro ndikiuri ni tweririe andu aitu ni tukumekira mbeca muhuko ni tukumaruta haha tumatware haha mundu wa boda boda agie na kindu gitwo sienta mundu wa kiria mundu wa kindu gigwitwo gatuka kanini akorwo na supermarket koguo maundu macio ndona ni mama tukiuga ati tweheria kindu gigwitwo NHIF ri tukurehe gitagwo SHA mundu aringagira thibitari agathondekwa kauma na kainuka atakurihio kindu na nikio twetikirire ona tukiongererwo mbeca iria twari ha NHIF riria yumire NHIF gitwika SHA tukiuga uhoro wa andu aitu mathina maria menamo enjio gukieherio nginya Linda mama no hindi gukireho maundu maingi in fact Linda mama yarehwo ri kwina kindu giokire kurayo nchu gwitu Laikipia ati ng'ombe ikambia guthecwo riu ni ngirigwa atiriri tweherie Linda mama twarehe Linda ng'ombe ndone maundu macio magikwo ndarikia gukira ri na ngiona ta maundu mega mambiriria na ngiona ta rigu turathi no gatagati-ini tukiona atiriri maundu ti maya twaugite ni kweritwo atiriri honge cia thirikari itikahuthirwo gutindika uhoro wa oteti maundu macio makirwo gugituika andu matikanyitwo migwate ringi tondu gwatuika ni manyitagwo migwate no maundu macio tukioma nimo maracoka twauga uhoro wa shari ukauga tukiuga ndiraruta wira kuroka funding model igi tukikararia muno ndi kamiti-ini ya education ndi wa sengi funding model no ndiraruta ciuria ciana irorio ciuria nyingi muno mwana akorio kwao mena ng'ombe cigana uhoro wa mani atiriri na ngira nginya mundu gwitwo PS wa education ngimwe ciuria cirorio ri ciana igucokia ciuria ici na makoneka ta mari atongu tondu kuria mwana mena ng'ombe cigana mena ng'ombe cigana kwao ri wira wa mamuriuki mwana kiongi murie mena ng'ombe cigana ri we niwo kuga uria mena thina ndari ng'ombe nyumba iria maraikara ya muthemba uriku ri niwo kuga maraikara nyumba ya ndoro acha ari kioguo ri makihuria makauga uri ari mutongu agicoka haria ri agatuika ati ni mutongu akaimwo mbeca president ndiramuiguria akiuga mubango uyu wa funding model ino ri ndroka wega riu arauga ni gucenjio thutha miaka itatu ri mwaka wa kana ri ni rero ni kurahitana no horo wothe ri aria maratumire kuoneke ni kurahitana ndenda kumacokeria ngatho ri ni andu a Kalou tondu gwatuikite atiriri andu especially akirima mangiheo mbeca ri no mendie nginya nyina maundu macio mothe wagweta Mheshimiwa ri wathikiririo uri uraria ri na maundu maya mothe urugo wakinyira handu kiona ai maundu maya twereire muingi ri tutihingiti na ndirona kama kuhingio kuri andu makoretwo makiuria atiriri ko tangikieherie kana resign kuma kiama-ini kia UDA urugame na kiama kia DCP angikorwo ni muronie maumiriro uria marahana kuria all Kalou ona ndirege gitumi ni giki turi andu aingi muno mataretikania na UDA ni aingi muno na nino ni raia igitwira raia ni raugire wega muno makiria akuria Kalou ona ni ambunge aingi muno mataretikania nayo no tondu ithuĩ ni twendete bũrũri ũyũ witũ ri ni turamenya ta rĩu mbeca iria irahuthĩkire Kalou ri mabilioni macio rĩigua maragwetwo ri wira wa matũngĩ resign ithuothe ri bũrũri ũyũ no ũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano
na twathi thiini wa githurano mbeca iria ikuhuthika ni nyingi muno handu ha kuthii kuhuthira mbeca ici thiini wa githurano ri ni tweterere 2027 na tondu mundu uria utureheire mathina maya ni turamuona ri tukamuingata hindi iyo ona ithu no tugoka gukura iria-ini tugathi kurugama thiini wa kiama kia DCP ri ni gukagĩa na nomination mathure mundu uria marona wagiriire handu ha ihinda riri kuga atiriri ni twacokia andu ana ikipia githurano-ini ni twacokia andu a kundu gugwitwo Nyandarua ringi githurano-ini andu a methu ni twacokia andu a Kibibiri githurano-ini ni twacokia andu a kundu gugwitwo kiria Kajiado githurano Seki matiretikania ona to acio ithe ndronire mundu gwitwo Kang'ato nake ni arona atiriri haha hatire mwathani tondu ithui ni ithu twatari na tukera andu atiriri ni tugeka uu no gikuyu kiugaga atiriri iri guthua ndongoria ri itikinyagira nyeki ithui twinawe na ithui ni ithu turamuteithia kumwira ma tariu haha urona agicenjia funding model ino ri ithui ni ithui aria turamwira ma ti amaramwira yesa tari ithu andu alaikipia ri turi arakaru muno especially andu ananyuki tukona atiriri maundu maya manjie kuhitana ona mutaumite kiama-ini kia UDA ni mwagaririe hihi kumwira ye munene haha maundu matirathi wega na muingi urugo wi akiuga atia tweiguire ndirenda gukwira kuria twamwiragira thiini nyumba tomacio ni ma nyumba ndunona akirwo ni deputy president wake riu tiga MP deputy president wake akimwira munene ni kurahitana uhoro uyu wa kuraga Gen Z ti mwega kunyita andu migwate ti mwega we ndirona akirwo bururi wiroreire press conference ititwo akirwo haha ri ndiretikania naho haha ndiretikania ithui ni tuthii tukamwira wega funding model ino ri ti njega ni maita maigano igute andu makiuga shadira aruta no kuga arauga ni raruta funding model twamwire ti njega akiuga ni njega riu ni hindi arauga ati andu othe ni makurihirwo mundu othe ni akurihirwo tuthiaga tukamwira no riu problem yake na finance bill no twamwirire I can tell you tondu twari state house state house akirwo finance bill ino ri ti njega ona riu to uraiguire akirwo ni mundu gwitwo ndaiguire akirwo ni ambunge aingi makimwira ithui tumwirite tukamwira ta riu ri ni twamwire mbora ti njega tutirenda mbora irehwo guku na nginya igoti rikimwira na rikigiria yakwo ko irioterwo nikio rona kuroka kurakwo ni hindi turamenyerera kureirwo atiriri kwina andu mugwanja marehirwo mangirehwo atetari njake na ngikofiu tondu nie ngona atiriri ni gutumena na njitikiria zigio ni gutumena gutwaga na gutunyarara na nikio andu ara ikipia gutumena gutunyarara tukigeria kumwira tutirenda kiria giki quarantine ino yako guku gwitu to gutire mundu murwaru guku murimu na WHO ni yugite ndungi introduce murimu kundu utari uthondekagirwo hari uri wafatire guthondekerwo ku Congo DRC Congo koguo ri tukona ta ndi gutumena araturehera murimu uyu ona turatutoria ri arona riu ni kiende arenda gutwehereria batuk nigetha tuthire atuhure nginya economically atuhure na murimu no ngai witu ari ogiteini na ngai witu ni agututoraniria mweshimwa kama mathani guthina marathira waingira kure bunge-ini ya bururi tariu ugwa igwa mweshimwa senator atararia ha athurirwo na kiama kia UDA no riu ninge aranyitana na kiama kia DCP na arauga ndangieheria tondu undu ucio ni gukorwo kihuthira mbeca nyingi muno ugikaingira kure bunge-ini ya bururi na kiama kia DCP wekore ninge kwina kiama kingi kana mururu mongiri ugaikaro DCP kana we ni ukeheria uthie mwona ucio ungi wa mbere nyambe njuge horo wa Kinyua President Ruto ri maigira take second term aga kuiguana na Uhuru Muigai wa Kenyatta ayo Jubilee no ni ahingurire UDA koguo ngaona ake ni onetie na cieko aeke athondeke UDA ari deputy president wa Jubilee mauru meri matingithondeka na nima no riu ri ucio niwe ruanga ukoretwo haria no njoke haria DCP ri uria ajitie na gwakwo iki ni kiama gigutura ona beyond us tony ideals credit ideals na hau ona Rigathi Gachagua his excellency emutongoria witu ni etikiritie gukona ona divergent views na hau no kiama kia UDA kiorire giatukire mwene niwe maundu mothe haria ona ukaria ginya ona ideas ni etikagira na uga idea yaku ni raiguika agathikiriria na mwathi uguo na uguo niguo gukoretwo gugituma kiama ginya gikure ati ona andu aria mataretikaniria na munene wa kiama
maundu mao ni marathikirio na muthuri uyo wetagwo na Ngai amuhurukie Raila ODM yake yari uguo akwa andu mena divergent views no the methino wa kiama nikiona nginya kiama yake kira survive election after another no uguo niguo nginya his success rigathi ugite kiama gitu kia DCP arenda gikure nginya gitukure ithui beyond 37 42 kiama yotwika ati ideas ciakio ati guthikiriria mugambo uria we haria thi wanjiku no rimwiraga uria mugwika na mugafuata uguo ati uguo niguo gigukorwo gigutwika enshrined ati ucio niguo watho wa DCP uria munene ati wakorwo athikiria uria gutumite kuria ndo igo no ikorwo we haha na leo no yari bara tu uguo munene uga horo wa finance bill aji uguo ma etria bunge aya ni ndo ndari office of the deputy president aya bunge ni kimera ni ndathikiria andu matirenda nyamu ino acio nginya mami mwega ucio wa Nyandaro mari ku twindo matiarwite ni ndamwira na mwire president on ndamwira nyamu no tijaga na nikurehe thina nikurehe thigithigi amakiro aca mavote na imagine amatigire president amatigire amambite to we yathi presidential assent akireject we ndasainire ona niria bunge ya neo oru we niwe mwega na no kurehete ku introduce document yo thino wa bunge mheshimiwa keturikiria hau no hekiria ngoda kuria mheshimiwa Kinyua githurano ini twerekea irahurana giturwa kiriko nie Kinyua ndarugama o gitigia senator thino wa kuria gwitu Laikipia ona finance bill yo ri yathi thino wa cabinet ri mundu aragire ni rigathi wa Gachagua ari o wiki na kiambia kuhurwo muno no tondu aturaga arugamaga na raia na garugama senator tondu no nginya tutindike beciriro Laikipia ciongerereke to githuro Laikipia twaheagwo ria mbere twaheagwo bilioni 2.8 gitindika ngiuga Laikipia ndio tuhandaga 2013 twaheagwo bilioni 2.8 ngiuka ngiuga no nginya tuongere tondu ithu tuhandaga njogu ikagetha twiga mahiu makagiro ni athoni aitu mbeca citu ikiongerereka kuma bilioni 2.8 tukio bilioni 3.2 riu turari na inyu mwathura riri murathurire na ngamucokeria ngatho muno andu Laikipia ni turongere mbeca iriroka Laikipia riu turaheo bilioni 3.7 ndarikia kurehe mbeca ri MCA no thondekaga budget nake governor akaruka kuruta wira to governor minister wa farafara minister wa githomo minister ogimo wa mwiri o mundu ena girikio wa wira wake andu aitu tondu ni kuri mukami na muruti wa nyenje uko ni mukami na muruti wa nyenje jamani kwa hayo mengi machache nataka kusema Mungu wa Isaka Mungu wa Ibrahimu Mungu wa Yakobo Mungu wa Yesu bariki sana hapo bariki sisi hata na mimi John Kinyua asante sana muthenya wa kerenelio ukehitirio aria muraciranaga na ukuria ni mwaritie nao aria twacirana nao kuri twaritie nao aria metikirire guikara thino wa DCP kwina Kinyua kwina Mucina Thabo Mucina tondu mutikire thu tutire thu twathomete nake no ndamurire atire agicokia ngatho ri atonye micio yo iri yo yakwirirwo amere pole sana to ona mucumari wake tutionire githurano giki thithi turacindanaga ni gwakuo ora ni ndoka kurira tokoro ni atumire muke yako acha to tugoretwo kuo twikoretwo kuo ni ngoretwo committee ndari member wa committee cieri hau no kiria ngurikia na kiona nie ndigatiga kwira ndol kala mathengio muno ni ura mwanjikire wega mwarutire gacokora gaka haria thi na ndiramwira ngumurutira wira na ngoro emwe mbeca ciria cianyu cia guteithia ciana citu cithome cikuruta wira macukuru maitu ni tukwanja ku improve farafara citu ni tukurora thitima ni tukurora to giko kiria mwekire na mukionia Kenya ngima ni giko gia bata Ngai amurathimage na arore ciana cianyu na arore mahiu manyu na indo cianyu ciothe thank you muno na wakihitirio ri tutigo kibanga uke Kũrĩrĩmbũra riu nituguka riu ndahitithio riu ndi Mũmbunge tha ici ni acting ona ungihanika tha ici na twakioa gutiga kihanike Mũmbunge Mũthure tha ici kungihanika kaundu ngikuga kama warathire atari Mũmbunge asante sana kama shokeria ngaro cia mwanya hau ni utukinya muthia Kĩrĩrĩmbĩ gitu muthenya wa muthe tuma hamwe na mheshimiwa senator wa kaunti ya Laikipia John Kinyua na Mũmbunge Mũthure wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Kalou Sammy Douglas Kamau wa Weru tucemanie rĩngĩ kiumia twerekeire yana mahinda mega no tuko mwega asante.